Nĩ kũgũrũ kũrĩa gũcomokire ndege-inĩ ĩno ya kambuni ya motungata ma ndege ya Silverstone ndagĩka nini thutha wa kũmbũka kuma kĩharo-inĩ kĩa Eldoret ĩkĩerekera mwena wa Lodwar. Kũgũrũ gũkũ kũrĩa gũteithagĩrĩria ndege kũmba gũgĩtuĩka gũcomokire thutha wa ngia cia ndege ĩyo kũregera. Riboti makĩria ikiuga kuma na guoya na kĩagago gũkĩriga kana ndege ĩno nĩĩngĩhotire kũmba ĩtegũcũngĩrĩria mũtino. Today at around 09:30 hours, we did receive a report from our counterparts in Lodwar that there's one aircraft that had left the airport and it had a technical problem and it was going to have an emergency landing at Eldoret Airport. And immediately we did put measures in place to make sure that those who are on board alight safely. Agĩkĩra ndeto ĩgiĩ mũtino ũyũ mũkonde Johnston Ipara ũrĩa nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu augĩte gũtirĩ ũgurarire ihinda-inĩ rĩrĩ na andũ othe kenda arĩa mauma ndege-inĩ ĩyo matirĩ hatĩka-inĩ o yothe. All of them walked out majestically, humbly, and those who are spreading those purported the right information in the social media, they must always strive to get the right information. Kũrũmĩrĩra mũtino wa ũmũthĩ, thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata mĩgendere ya ndege nĩ yambĩkĩte ũthuthuria kũrĩ kambuni ya Silverstone kũmũrĩka kana ndege cia kambuni ĩno nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ibataranagia kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya ndege cia kambuni ĩno nginyagia iharo-inĩ cia ndege. Thikũ 17 hĩtũku, ndege ĩngĩ ya kambuni ĩno ĩrĩ na athii 55 arĩa marĩ hamwe na aruti a wĩra ndege-inĩ nĩ yateire mwerekera kuma njĩra-inĩ yayo ya kũmbũka kĩharo-inĩ kĩa Wilson na ĩkĩguraria athii kenda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.